Papa, wa gari umene ni galago gutabulita muno no yaga duona gogu. Wonaki. Kuna udah gogu tabulita nawe ni hodagia muno. Todo raje kyate. To semana gona no da kole mabishano. Haya. Wakare mabishano. Atidi we. Alafu we gafagari we dukolago na izero. Izero ya. Yani we ya doa roju. Roju ne kugate. Yani no to kama ndo mwingi gina muruta fafa ataje ota guika. Haya. Kai ugo shambia mundu witwo Zoguo. Takwira baba. Niguda kuria tiriri. Urakiuga tiro hote gwika maundu hafanyu atagihota gwika niki na hafanyu nake no mundu otari angi. No riwe nona kakatawe na mahina mero mwanya. Magwika atia? Alafu we bado nona kakatawe na tofia ukira baba witu. Nonyede umunye ura wetide nigetha ugia tofia ithe baki fafa wa ngari. To gwithukuma. Nigudega umunye wathukumithete nigetha ugitukanire tuindoguna na nginya uria udungaga. Nyarege weri. Tia kujira ati we ni tundu ngoretwo ngicira baba wa ngari. Thiete baba itu ugari kumunya tundu twigana tondu nake nina muhere ruga ndatindagira maundu megie muturire uguo muno baba wa ngari. Umanya naki? Kumurora uguo na tumuci tukiaragia uguo nona mundu uyu anga ndiũ niki nani kiuru. Na riu we tondu wi mwana ri. Tia kuwa ndi mwana naguo ndakwe oro wa ma. Ndakwe oro wa baba itaikwe ati oro wa mundu ungi wana kuu. Ona ukirora urakana handwa hena gatigio kana wedu duonago baba wa ngari. Tiugo tete ndionaga ai. No ndingikenda tu discuss baba anyu twi nawe. Ugenda kurehe muthuriku mumudiscuss mwenake basi. Ti uguo. Ndoiga atiriri. Ndoiga na baba anyu ngĩigua ati nĩ ũranjĩra maũndũ ma mũthemba ũcio. Rĩngĩ hihi no arakare mũno. Akira kari nĩkĩ na tũrakeria oro wa mababa wa ngari. Nĩguo ĩ. Reke menye ũrĩa ngwĩka arĩ nini mwenyewe we ũtarĩ ho. Nĩ ndenda gũkorwo ho. Nĩgetha wĩke atĩa? Nĩgetha njigue ũrĩa mũrauga. Aca.